Hoya, urekerwo niwe, wi wathanyige kubatunine, tuitererie maguta mero, niamugotiaga matigani. Nokareke baba tuotherere, nokareke baba tuotherere. Joy no rakare yakane moaki ugitumine nokare ke baba todere anuna nokare ke baba todere ona korune tobodere na tobodere yo endage ningenaga mononiwe tondo neonje kagawega na ukangeda igoshode irosha kwa irande yaga Maria nyuaga Chakwe humba, shobe noe moheaga. Mono mono, ore ore ringa kore ma. Llore
DJ Maxkin. Wakayo fafa kukwinira rwemba Sonoika iria mapemba mwega Ayuto chenya geta mudu wave Usia koro ya kwa ikumenye Tondu tuku ya kwire umithia Jua miaka miro kwena watu koroho gituhonia Shokeria kedona keke Kafakura matatu ya kukai Kutire hedi kashanoka
dirigane ire none kwe rutane dia gune adwage marokana makwana magadye marena ge keno ne kafa utie shore gaku okera heso kyawa miakambe ke ere ko etoka yakeha ona ge shono ko Yeke weta makauga nedera negena makauga no kwai daini ni danoga atende kokira wekai wegwira batimayo onanye nejoe nyokoigwa ohigo remaya maido makwa negeda niedweke wakuna Matigana gusonoka Maugaga ni davira Rusine rugakyoge Hudheri wa kurusine Kareherwe borweru Mawe mudhe
Gekawa iguru lyao matigaga nidathira makona ndiri mwiyoko no nduri wacho norithia no kunyabara lyotu Kana duma kuigira kuthaitha ta Ezekia nari wokerere thikũ ciakwa higwe ihoya rĩakwa kuna ũkire maithori ũkĩrĩrĩra hatheru matikana conoke higwe ihoya rĩakwa kuna ukire maithori ukirira hatheru matika na shonoke Ihoya yako ekeneza eutie doro yako matuko matanabira nakugaina ta Ezekia naulete miruli ya gashiako Koshia koshikeha Urenge kuboshaga Nakugaina ta Ezekia Naulete miruli ya gashiako Koshia koshikeha Urenge kuboshaga Muturire
mwisho kuru yakwa nawe kanoga karigwo mwene ikikatia Jehova wikwe kiriro giakwa ndahubuka rũthingo-inĩ rũrũ haturia Ezekia kiure Jehova uri kũnetha ũkĩnyongerere thikũ ciakwa hubuka rũthingo-inĩ rũrũ haturia Ezekia kiure Jehova uri kũnetha ũkĩnyongerere thikũ ciakwa Marikiririo maviko ciakwa ndaũtĩka mainage rwĩmbo ngoro ciao ikenete thikũ ciakwa ino irateng'era mahinda magathira ndũkanetĩkĩre Ebeneza ũtĩkenie njage wĩra waku thikũ ciakwa ino irateng'era mahinda no marathira ndũkanetĩkĩre Ebeneza ũtĩkenie njage wĩra waku Dreammax King. Tanyitite gwaka makunyumiria nare mathire ngoro mana kihoteka magatomatu monogetha maka Tegoko dukaithithio waku kana kurakara nibataire
kihumo gyakwa Sodoma, Ridama kulegile, waidhi watu, huyakana mwaki, kutwala na nothiku watu, mabuwitigila, nige majurano, marakara matu, Nugudaida, Vyo watu na nyumuthi Jehova ukajive hona kujurira nikufataire Lord, we worship you in this place. When we are barashito, ugatomato hotanegay, take you new hotani. Anna na yene menaya kadaya. Tigawae mwena wako kechowerera ndoshia ngoro yakwa neshingia otire tigawanja ragerio kanjera gata
Thank you, Mwathani. Mahi orageria idoma komenye Yaro chia siode nasione da ime igoro modewe wega iwa To hear you do that. Come on, worship him. Oh Lord.
Worship the Lord. Tell him thank you, Lord, for your goodness and your faithfulness. We can never thank you enough. What shall I render to the Lord for the things he's done to me? I shall lift up my cup of salvation and bless his holy name. Rena na makaterere mazaya shanda na rabakanterere mogaya rena na katere shena na kabakata rekata magaya. DJ Max King 254
Ndoka mbele yaku Jehova unjigwe na ruo rwimbo rũrũ rũrogokinyĩra igongona rĩrĩ ũrĩtĩkĩre nayo ngoro yakwa ĩgĩe hinya mwerũ nayo ngoro yakwa ĩgĩe hinya mwerũ Ndukandekereria arĩa magũthũire megocirie naniĩ mũtũũrĩre wakwa nĩ waku Ngai thara muoyo wakwa wĩgocirie naniĩ thara muoyo wakwa
4.